Gikundi giki ni kiracemanirie na murugamiriri munene wa mugunda wa Mathira Kahonoki kuria marambiriirie guthima na kugayania makiria ma eka 12,000 iria andu aya mekwamba kugunika nacio. Mugunda uyu wina eka uria turendia wina eka 12,000 na 886. Oho ni matanyite kugura eka ingi makiria ma 10,000 gicagi-ini gia Thome kaunti-ini ino ya Laikipia kuria eka imwe iragurwo ciringi 180. Tondu ni tureketie kwihariria wega tukwenda mugunda uyu watwo na ihenya ciana citu ciuke na ithuĩ tuke tondu ona ti andu aingi matigarite. Aria mekugunika na migunda iyo magirirwo ni kwiyandikithia na ciringi 1,000 na oho kuongerera ciringi 5,000 niguo kumahotithia kugunika na eka 3.5 cia mugunda. Giribotera Kameme TV, Chitagwo Wanjiru wa Foro.